Matuĩka manene, mũiyũro wa maĩ hamwe na mũrimũ wa COVID-19 ũtũmĩte andũ amwe kaunti-inĩ ya Murang'a gũtigwo marĩ ahoi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru kũrugũria tabarĩra ya kũheana irio matũũra-inĩ mothe kũrĩa mĩciĩ 5,000 ikũgunĩka na ũteithio ũyũ. Ingĩhota kũhe andũ othe irio, koguo na ũmũthĩ no ngũ appeal atĩ angĩkorwo wewe wĩ hau no wende gũteithania na obici itũ ĩkeno no ũnjarĩrie wĩna mĩtu ĩrĩ kana 3 tũngĩongerera itũ 3 nĩ tũgũkinyĩra mĩciĩ 5 kana 6. Irio ici tũraraundi kahinda-inĩ gaka nĩ igũkinyĩra mĩciĩ ta 5,000 no ĩyo ti mĩiganu, koguo no tũgũkorwo tũgĩbatara irio nyingĩ, no tũgũkorwo tũgĩbatara mathabuni na nginya tũrembeko nĩ ndĩracokera ngatho kambuni iria cihete irio. Tabarĩra ĩno ĩkĩrugũrio kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa no namba nini tu ya andũ megwĩkinyĩtie. No nyende gũcokia ngatho ona kũrĩ timu ya sub county ĩno tũtongoretio nĩ chairman DCC wa sub county ĩno tondũ ona ithuĩ no tũrageretie kũmobilize irio, koguo tũcokete tũkonganĩrĩria na ici ingĩ ciaheanwo nĩ thirikari tũgereire obici ya maitũ. Nĩ ngwĩciria andũ aitũ nĩ mekũhota kuona gĩa kũrĩa, onakorwo tũkũmarũgamĩrĩra gĩa kũrĩa kiumia kĩmwe kana ciumia 2 nĩ kuonania nĩ twagucagucia ũtũũro wa mũndũ ũcio. Ciĩgiĩ ũteti, Sabina agĩtetera mũtongoria wa bũrũri nĩ mogarũrũku marĩa arekire mbunge-inĩ ya Senate na kuga ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ena gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo na arĩa matanaiganĩra no meyeherie kĩama-inĩ kĩu mathondeke ciama ciao. Ongorwo wĩ Jubilee nyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri reke tũrute wĩra hamwe. Ongorwo nĩ ũraigua we ndũraigua nĩ ũkwenda kwaria mĩario mĩũru na ndũrenda gũkorwo atĩ we nĩ ũkũruta wĩra na Jubilee na kũringana na ũrĩa Jubilee ĩreka. Na tũtirauga mũndũ ndakoria kĩũria nĩ kĩũragio no kĩũragio na gĩtĩo. No ĩkorwo nĩ matharaũ na irumi ehera kĩama-inĩ ona ũndũ mwega nĩ kũ-resign na warĩkia kũ-resign ũthiĩ ũcoke kũrĩ Wanjiku akũhe kura wambie kama gaku ka opposition ũkorwo nĩ woya kĩa opposition officially thĩinĩ wa mbunge.